Thutha wa bunge gucokereria cikaro-ini ciayo thutha wa rutha rwa ciumia ithatu, ndereti ĩgiĩ mũtaratara wa watho wa kĩgĩna ũrĩa wateanĩirio nĩ President William Ruto nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa magwetereirwo nĩ bunge. Members on their feet, take your seats. Rĩrĩa President William Ruto anĩrĩire gũteanĩria mũtaratara ũyũ wa watho nĩ atũmire ndũmĩrĩri kũrĩ bunge, no ĩthomirwo bunge-inĩ kwa rita rĩa mbere ũmũthĩ, na nĩ kũgĩire na kĩũria gĩa kana mũtaratara ũyũ wa watho no ũcenjie rĩngĩ kũrũmĩrĩra ndũmĩrĩri ya President. Under the Constitution and the standing orders, we must go through the entire rigmarole to make sure that the bill comes back to the House. You sit as a committee of the whole, you consider each clause. If there is nobody challenging the deletion by the President, you vote with a simple majority present and voting. Looking at the interest of the public that guided the President, this committee has decided to adopt the report that we are going to undertake President's reservation. Na hamwe na ũguo nĩ kwarĩ na ũtaũku wa mĩthemba ĩtiganĩte ĩrĩa yacũngĩrĩirie ciũria cia kana mũtaratara ũcio wa watho nĩ ũngĩatuĩkire watho thutha wa thikũ 14 ona ũtekĩrĩtwo kĩrore nĩ President, no Speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula ndũmĩrĩri-inĩ yake nĩ areganĩte na riboti icio. And there are people in the country, our voters, who believe that this bill is becoming a law, Mr. Speaker. They believe that this bill is going to be implemented. The 14-day period specified in Article 115 is a timeline for the President's action and not a date when the bill automatically becomes law. Therefore, the concerns alluding to the possibility of the Finance Bill 2024 becoming law due to affliction of time were and still are unfounded and are Mũtaratara ũyũ wa watho rarĩ na icunjĩ 69 na Wetangula ugĩte atĩ icunjĩ ciothe nĩ cigũteanĩrio angĩkorwo gũtirĩ mũndũ ũkũregana na ndũmĩrĩri ya President, na thĩinĩ wa bunge nĩguo kũregana na ndũmĩrĩri ĩno kũrabatarania gũkorwo na bunge 233 arĩa makanyita rĩandĩkithia ta rĩu mbaru. Any member who wishes to move the House to reinstate any clause of the Finance Bill 2024 shall be required to marshal the support of at least 233 members of this House. Because you have to raise 2/3 numbers to undo what he has recommended, according to me, this bill is, what do they say, dead as a dodo, Mr. Speaker. Na kũrũmĩrĩra gũteanĩrio kwa mũtaratara wa watho wa kĩgĩna rĩu kũrĩ na ithenya rĩa ciringi birioni 346 iria cingĩronekanire kũgerera watho ũcio, na rĩu ikinya rĩa President nĩ rĩhutĩtie nginyagia watho wa ũgai wa mbeca iria irogotagwo. Failure to amend the Division of Revenue Act 2024 shall result in the national government owing a financial obligation which it cannot clearly meet. And I want to urge the Budget Committee to sit down and look with a tooth comb the budget that was passed and make sure that we remove excess baggage and excess fat from areas that Kenyans don't need money for. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa NIKUGIIRE.